Nĩ nyũmba ĩrĩa yagithĩtie ikaria wadi ya Kalimoni mwena wa Juja kaunti ya Kiambu thayo thutha wa mwonjoria ũmwe kũmĩaka barabara-ini ĩrĩa aikari gũkũ makoretwo makĩgera. Ũmwe wao warĩ Tabitha Wanjikũ, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 75, na ũrĩa ũrauga kuona nyũmba ĩno yahingire harĩa ageragĩra rĩu makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya nĩ kwaga wĩki. Na ndĩna ũma atĩ haha he bara ona mabu ya itũra rĩrĩ twĩnarĩo. Tuge twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ thutha wa cũcũ wa njogu hena andũ makĩria ma 800 na ciana cia mwena ũcio nĩ iremagwo nĩ gũthiĩ cukuru. Niĩ nĩngĩkoragwo ndĩna ihoru inene mũno ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kũrĩa rĩu kũngĩingĩrora rĩ kũgĩkinya kũrĩa ndathiĩ cira nĩ woneka na ũhoro nĩ wagĩa njĩra na ndiramona na matiroka rĩ rĩu nĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũnyumaga na thutha ũhoro wakwa wathiĩ wega ũgacoka gũtuĩka nĩ wagari ngakĩrigwo nĩkĩ na ngarigwo nĩkũ ngũthiĩ. Oho aikaria nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtĩke mbu ĩno matongoretio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno James Nyoro makiuga nĩ magĩte wa kũmateithia ona thutha wao gũtwara mateta mao kũrĩ atongoria mwena ũyũ. Ũndũ rĩu ndathiĩ kwa MCA wa gũkũ rĩu nake akanjĩra njeterere ũrĩa warĩ na cira ũcio nĩ egũcoka. Rĩu niĩ nĩ ndahanire ta ndanogire na ngĩigua rĩu niĩ ona ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ na tigiti wa gũgĩthiĩ Kiambu ndirĩ. Tũngiuga justice ĩrũmĩrĩrwo tondũ o mũndũ wothe mũthĩni na gĩtongo ũtirĩ ũtarĩ na kĩhoto gĩake. Maugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire itũra rĩrĩ maitho kuona kũngĩgĩa mũtino o wothe ta wa mwaki hatirĩ handũ hothe ngari cia kũhoria mwaki ingĩgera. Kũngĩgĩa mwaki gũtirĩ na access. Ciana cia cukuru cirathiũrũrũka ikagwa rũĩ-inĩ cigĩthiĩ cukuru cithiũrũrũkaga kũndũ kũnene mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Nĩone kũhana ũguo igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mwonjoria ũrĩa kũrerĩkana nĩwe wakire nyũmba ĩno nĩ rĩringire ihiga ona thengia witũ kũgeria gwethana nake na njĩra ya thimũ. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV njĩtagwo Janga o Abui.